Ngatho cia mwanya muno Muriuki Murina wa Mbui na ni matogo watariria umuthi turakorwo tukirongoreria kurora uhoro wigainie na thuguri ya wendia wa irio no muthi ndikire na munyaka gukorwo nginyitanira na umwe wa endia a irio guku mwena uyu wa Kawangware. Hihi no ukwiria haha wanjitie na ritwa twire witagwo atia na thuguri wa wendia wa irio ragutwara atia? Njitagwo Jerry kana nyina Asiko guku manjitaga Asiko. Thuguri wa irio sina goro muno tukigura kwa turagura matuka-ini ona thoko indo sina goro muno na riu ningi ugoka totwe kwendia na gugakorwo gwithi muno tondu uchumi wi iguru muno. Andu aria tuthiraga nao ni andu aya ngari na taru maguta me iguru, koguo maguta mathie iguru magakuona mbeca kuria ngari-ini ni ukora ni marĩire ringi ni maremirwo ni kuriha kana ringi magakwira tugakuriha rucio na ni umothi ukagure indo koguo gakorwo wira withi muno. Kwendia irio nduri na mbeca gitumi ni kiriko? Tondu tukigura turagura indo na bei ya iguru muno, koguo ona woka kwendia ugakora faida rero ni kafaida kanini. Hihi hari mihango yaku ya oro muthenya ya kwendia irio ni mihinga iriku ucokoragwo gicemania nayo? Mihinga iria ngoragwo ngicemania nayo ni teo ya ringi mundu ni ariire ni agire kuona mbeca agakundiha, ringi mundu ni ariire nora na mbeca nginya guikirie na M-Pesa acoka asirivas uchumi urorwo indo cigũithio nigetha mundu onokorwo ni igaka mukawa toyo akahota kuona faida akahota guteithika. No korwo kienda andu angi kata mbeũ njithi makorwo makinyita itemi kana gukorwo makiingira thiini wa biacara ya wendia wa irio? No nyende maingire tondu mundu riria araruta wira ri ndahana ta mundu ro tararuta wira tondu twiragwo kaguru kaime gatihanaine na karia kena muhu. Uguo mundu uthire gwika thuguri ndari inuka uguo onokorwo gucemania na challenge ri no ekuona kindu mugate wa muthenya. Ritana riaku ria mwisho kuri thirikari nene na thirikari cia matura hari kwagirithia biacara yanyu ya wendia wa irio ni iriku? Ni gutuhura support twita andu aya a biacara ici nini ugora na kigina kia andu aria mararuta biacara ya gusupport nigetha tukahota gwika maundu. Njitikiria ngoro tukiraniria no mwe wa aguri a irio haha twire witagwo atia na niki gitumaga ukorwo ukiria irio ici? Maritwa makwa njitagwo Paulo kuma mwena wa Limuru no ndutagira wira guku Kawangware. Uguo ni njira gitumi giaku we gukorwo ukienda kuria haha ni kiriko? Ndie gitumi giakwa gia gukorwo ngienda kuria haha kaingi muno tuoka wira-ini uyu haha uguo rona niho tukaga kuria turi ta aruti a wira ona ngwiciria nikio aya maigite kamukawa haha makoragwo marungireirie aya aruti a wira. Kiria gitumaga tuke kuria haha ni ati haha ni ugukora tariu kamucere gakorona haha ni ga ciringi 50 ni ga ciringi 50. Riu raithi ucio ni utumaga muno twende gukorwo tukiria haha onokorwo ona wakiona ni tunini ri ndungiruta wira ri ndungikorwo wi muhutu muno. Ni ngatho muno toguo wakeigua Muriuki wa Muchoki ni ati thuguri ya wendia wa irio ni thuguri koretwo kinyita thinga thiini wa bururi na hatiri undu tanganjadire no ndu ingikorwo ngiongerera ucio niguo uge wa endia a irio guku kaunti ya Nairobi na nie kuma ku Kawangware njitagwo Wainaina wa Kamukwa.